Nĩ athikĩrĩria a ceceni ya Inooro FM, imwe ya ceceni cia kambuni ya Royal Media Services, magĩkũya rwĩmbo igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 ya ũini wa mũini wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ Joseph Kamaru. Eri kwa eri, o mũndũ na wake, hamwe na arĩa marekinyĩtie gũkũ marĩ ikundi, marakũya rwĩmbo na kwĩgangara gũthũthĩra ngoro ciao igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanĩirio mũkawa-inĩ wa Sports View Kasarani gũkũ Nairobi. Ateti matiganĩte onao nĩ marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, na onao matinatigwo na thutha harĩ gũthũngũtha nyĩmbo cia Kamaru. Ona aini angĩ nĩ marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩguo kũnyita mbaru Kamaru na kuonania ũrũmwe wao. Irio nacio cirarĩ tu, na arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ marerekereria nacio, o mũndũ akĩihũrĩra kĩrĩa kĩramũkenagia. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Inooro FM Esther Macharia augĩte nĩ megũthiĩ na mbere gũtabania magongona ta maya nĩguo gũkũngũĩra aini na gũkenia athikĩrĩria a ceceni ya Inooro FM. Nĩtũkenete Inooro FM na njokeria athikĩrĩria aitũ ngatho nĩ kwĩyumĩria kwa wĩingĩ na gũtũnyitaga mbaru o hingo ciothe, no nao nĩ njũĩ nĩ makeneire ũhoro ũyũ, na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrehe andũ aingĩ, andũ metĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ na andũ arĩa metĩkĩrĩkĩte nĩ athikĩrĩria aitũ. Arĩa mareyumĩrĩtie nao maragathĩrĩria ũini wa Kamaru hamwe na umemerekia wa Inooro FM. Ndĩracokeria Inooro ngatho mũno tondũ nĩndĩreteire kahinda kanene na ndirĩ ndona ũndũ ta ũyũ, ndĩ mũkenu. Na nashukuru Inooro FM kwa sababu ya kuleta siku hii Kamaru na waibaji wengine wa Kikuyu. Naweza kuwashukuru Inooro kwa vile wameleta watu, wamejaribu kuleta watu pamoja, na tunawashukuru zaidi kwa hiyo. Joseph Kamaru ajirie kũina mĩaka-inĩ ya 1950 na oĩkaine tarĩ we wathondekeire aini aingĩ a nyĩmbo cia Gĩkũyũ njĩra kĩharo-inĩ kĩa ũini. Maina wa Wairegi, Inooro TV.